waigatwo hari uriyaga nitwatigire wici tugitikira kuruta wira turi anake nimoka ningi nimatugutha niguthondeka ika niguthukia Mudurumi omwe kuragwa ni maafitha forithi kumana na ditimarano gatagati ka maafitha forithi na muige thutha wa ifada cioko momoro omwe na wakawa west guku Nairobi. Thirikari kwambika mihang'o ya gwethana na Kenya aria mang'athiirie njanjo ya keri ya COVID-19 ona thengia wa ihinda rĩao rĩa kũmĩamũkĩra gũkorwo rĩkinyĩte. Na gĩthagathago gũtumũka thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta hĩndĩ ĩrĩa maabitha a borithi megũikagia ngono arigitani arĩa makũrũrũnganaga thutha wa aruna ao 10 kũbutwo wĩra.